ugo to musafi maraka musafi da kena mo rebe ali waku mo re yo ikabadali dali ogwa ga ndo mundu na twalite andu a state house ni getha mahuro ni nie na muthuri uyu ugama ithuĩ na nĩ tũracoka rĩngĩ na ihenya tũraragia na president ngai ateithia uma mũrĩmo ndakaiga indo ciothe bengi atambĩte gũtuona wathani agocwo njugi atĩrĩrĩ na ũnjĩtĩkĩrie nĩ ũraririe wega mũno handũ tũrarĩ tafadhali ĩno no nginya njuge mũrati ũrĩa ũratũmire tũthiĩ state house mũthĩ ndikũhunjia mũhunjia nĩ archbishop twambĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo former deputy president mũndũ ũgwĩtwo Ringi wa Gachagua 2023 tũgĩthondeka gĩthomo kĩega mũno kũndũ gwĩtagwo Karau 2024 tũgĩthondeka gĩthomo nake na president ũrĩa wĩho na ikũrũ na tũkĩrĩ andũ Akurinu ngirigana na matiarĩ mĩkora na matioheirwo iremba barabara reke rĩu njuge wanja niseme ithuĩ karagũrũgama vita ndegwa gataka Martin anake a wĩra ũrĩa marutaga rĩ tarĩu anake me arĩa mwana gwake nĩ gũgenagia mũno metagwo wacũgũni tarũgama tamaka etuĩte mũtumia nĩgetha thũkũme nyũmba itũ gwĩtwo mũtumia na agathũkũma rĩu ũrenda aetwo mũndũrũme okage gwaku kũrĩa ũrenda etuĩke nĩ tũkwenda twĩre nĩ ũhoro wa ma rĩu tondũ niĩ okorwo nĩ mũrũria mũkũrũ ũrarakarire mũno nĩ ũndũ wa anake akuruma na kuruma Akurinu gwĩkĩra iremba mũgekĩra iremba ngui nĩ niĩ ndĩrarakarĩte it is too painful nĩ ũndũ wanyu gwĩkĩra Akurinu ngui iremba atĩrĩ ithuĩ twĩkue nginya mũtuganĩre mũnene tani shwari kandi Karagũ wĩra ũrĩa arutĩte ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo Vita na mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet ici nĩ ciana citũ nginya arĩa me harĩa twagĩrĩire kũmasupport bara tene rĩrĩa yarwagwo rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Beni wĩtĩkĩre andĩki ndĩahũragwo mwana na mũtumia shwari no tuge kĩwango gĩa kũruma mũini toguo mũndũ ũgwĩtwo Moses Yadia turume mũini ta rĩu niĩ rĩ nĩ ũnamakaga mũno mũkĩaria ciaca gũkũ tondũ inyuĩ nĩ mũriganagĩrwo atĩrĩrĩ inyuĩ ndĩ Band Forest William Ruto nĩ my brother aciarĩtwo twĩ nake guka kĩmwe etagwo gathu wake Magitani aumire gĩthũngũri kĩa Wairera 1920 baba agĩciarĩrwo rũgũrũ wa Singishu 1930 njiarĩirwo wa Singishu niĩ hamwe na Ruto na rĩu nĩ ũranjĩta Gĩkũyũ nume uge kĩremba gĩkĩ nĩ ngui ĩkĩrĩte kĩremba mũtwe na tũrĩ na gwa kũndwara kaĩ mũkenaga atĩa tuona ũru kaĩ mũkenaga atĩa ũguo mũtũhoyagĩra ũru aca mũtũhoyagĩra ũru na nĩkĩ gĩatũma rĩrĩa twathiĩ ningĩ njũrie kĩũria ũmũthĩ nĩ kũhunjia kaĩ ngũmere kwendo ya mũnyita rĩrĩa Akurinu mathiĩ State House na nĩkuo mũtũraga yes mũhumbĩte andũ aigana makanitha macio magĩte kũgweta kĩrĩa mũtwe mũkamera mahana ngui mathiĩte State House na matũraga kuo kana nyũmba itũ kura itigũthondekwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kũrumana kijana Musavi former deputy president mũrata wakwa mũno no nĩkwenda kwĩrwo harĩ nĩ hagwĩte tũtingĩrumana ithuĩ ene arĩa mekwĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ maikare nĩ nyũmba itũ maratheremia arĩa mekwenda gũthiĩ na gũkũgĩ nĩ mathiĩ nĩ nyũmba itũ maratheremia tũtikũhũrwo na nyahunyo ta mũthũngũ nĩgetha tũrore raini ĩmwe ĩyo nĩ twareka na njoke nĩ mwĩkwĩra kijana Musavi tondũ nĩekuona ndeto cia Akurinu tũtiganaga nacio mwacienda ona inyuĩ ha iremba ũmenye thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo wa iremba ithuĩ tũraheirwo mũgũnda eka 6 mũthenya wa Sunday mande tũrongererwo 4 iroka 10 thaa ici tũrathondekerwo nyamũ ĩgwĩtwo college ya Akurinu Israel Bible College ĩkũrĩa mbeca nyingĩ mũno nĩ William Ruto na nĩ president mambĩrĩria gũka agĩkũhũ nĩ igana twaĩ na Kenyatta twaĩ na Kibaki twaĩ na Uhuru kana ca nĩ matwakĩire rĩu mũrenda twĩte arĩa matatwakĩire baba nĩgetha tũtuĩke anyu mwĩna mĩgũnda ya gũtũnengera inyuĩ
Rĩu ngũmwĩra na gĩtĩo kĩnene mũno mũndũ wothe wĩna roho wa Ngai oro wa kũruma Mũkũrinũ na ndũrĩ kĩremba ikwenda kũmuorota na kĩara kĩa ũru tondũ no mũthire kũmuorota na thayũ ndĩmwĩre mũrogarũrũka Ngai amũteithie na mũtigatũme rĩngĩ. Thank you. Ũrĩraia Bishop Rohero wega na tondũ nĩ aria on behalf ya Akurinu aya ngĩtũgeithanie tu. Mwathani arogo